kitu galiita tutenga na huyu kama wetu. Sami Kamau Ngotho uri ni mubunge muthure wa gicigo kia ubunge kia Olokarau kaunti ya Nyandarua aciarirwo itura-ini ria Huduma kuri mwaka wa 1984 na kuma unini-ini wake akoretwo ari kanyoi ka mabuku na ugi wa muciarire. Ngotho athomeire thukuru-ini itiganite cia muthingi ari ni hamwe na thukuru wa AC na akirikiria thukuru-ini wa Agro Junior Academy na gucoka kuingira thukuru wa secondary wa Utumishi mwena wa Girigiri na kuigwatira grade ya A iria yamuhotithirie kuingira University wa Nairobi na agithomera kothi ya utaramu wa urimi mwaka-ini wa 2007. Thabarĩ yake uteti-ini na utongoria-ini yambĩrĩirie na thirikari cia matura kuri mwaka wa 2013 kuria athurirwo ta MC wa wodi ya Karau na tigiti wa kiama kia DP na gutorania ihuhukanio cia kiama gia TNA ihinda-ini riu. Na kuona kuhitia ni kwa njamba mwaka wa 2017 akihuranira giturwa oro kiu na tigiti wa mundu kiumbe no akihotwo na the wa kura 200. Mwaka-ini wa 2022 akiingira uteti-ini wa gicigo kia ubunge kia Olokarau na agitorio ari na kiama kia UDA ni Mutigaire Njuguna Kiaraho uri wathurirwo na tigiti wa kiama kia Jubilee. Thutha wa thirikari ya President William Ruto kuingira wathani-ini, Ngotho akiheo wira wabici-ini ya uria wari Deputy President Rigathi Gachagua, no thutha wa Rigathi Gachagua kuhagurwo makihamurithio hamwe. Thutha wa mubunge Njuguna Kiaraho kuhuruka, Ngotho akiingira kihitahitano-ini giki na gwetha tigiti wa DCP na kuhota ang'etheri ake na makiria ya kura 12,000. Sami Kamau Ngotho akoretwo agitabania kampeni cia gwetha giturwa kiu kiria arahotanire na makiria ma kura 35,000. Riu Sami Douglas Kamau Ngotho agutungata ta mubunge wa Olokarau nginyagia githurano giukite thutha wake kwihitithio. Handu-ini ha Inooro TV njeta theuri wa Mbogo.